Arĩ thiku imwe tu mbere ya githurano gĩa gucokerwo kĩa president kiumia-inĩ gĩkĩ. Na kambuni umemerekia wa maumirira ma githurano OT Morpho niirikitie gwĩkĩra mũkonde atĩ niihariirie wega gũtabania githurano kĩu. OT Morpho na ĩrĩa ya kuuma bũrũri wa Faranja nĩhiũkĩte gũteanĩria riboti atĩ mitambo yao nĩ yathogirwo hĩndĩ ya githurano kĩa mweri wa kanana. Torĩa ngwatanĩro ya NASA ĩkoretwo ĩkiuga. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, OT Morpho yugite uthurimi ũrĩa utabanitio nĩ kambuni cia IBM na Orange Cyber Defense wonanĩtie mehariirie mothe nĩ matabanĩtio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ũbatiĩ. Ningĩ uthuthuria ũyũ nĩ wonanĩtie mitambo ĩno ndĩrĩ na thĩna wothe na nĩĩgitĩirwo wega kumana na gũthogwo. Harĩ ndũmĩrĩri ĩno OT Morpho ĩgatĩtĩrithia gũteanĩria mĩario ya atongoria amwe atĩ mitambo yao nĩ yathogirwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Kuona atĩ uthurimi ũyũ nĩ ũhithũrĩtio rĩngĩ hatirĩ wĩra ũrĩho wa kuonania mitambo ĩyo nĩ yathogirwo. Kambuni ĩno ningĩ nĩ ĩtarĩirie gĩtũmi gĩa kwaga gũgakorwo na maumirira matarĩ ma mũthia nĩmo provisional results. Ikiuga atĩ itua rĩa igoti nene gwatha gũkuruhanio kwa ahũranĩri president othe anana gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku rĩa matigire matarĩ na wĩki o wothe. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mehariirie manyitĩte thing'a kaunti-ini itiganĩte. Gũkũ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i yanĩrĩire rũciũ ta mũthenya wa kũhurũka. Gĩikaro-inĩ kĩa Bomas of Kenya na kĩrĩa nĩkĩo ceceni nene ya gũtarĩra kura cia president. Mĩhang'o gũkũ ĩhanaga turu hĩndĩ ya mahanda. IEBC ĩkĩoya mweke ũyũ gũtigĩrĩra mehariirie mothe nĩ makinyanĩra mbere ya kana ga kiumia gĩkĩ. Na kũrũmĩrĩra ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ ũrĩa ũrarĩ Commissioner Roselyn Akombe. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Consolata Maina nĩwe gũkorwo arĩ mũnini wa abithaa mũnene wa kura cia president. No na gũtuĩka mehariirie maya nĩ maroneka gwĩkururia makĩringithanio na magĩthurano kĩa mweri wa kanana. IEBC ĩkĩrongoreria kũhinyĩrĩria ndĩrĩ na rĩcũranio rĩothe rĩa gũcoka thutha ikinya na rĩmwe. Makiria harĩ gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa wakana ga kiumia gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere o ta ũrĩa gĩbangĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.